Kũringana na Ministry ya Ũgima wa Mwĩrĩ, harĩ ithimi 256 iria ikinyanĩirio mathaa-inĩ 24 mathiru, andũ 72 nĩo monekanĩte na virus ya mũrimũ wa COVID-19, 45 ao marĩ arũme, nao acio angĩ 27 marĩ atumia. Mũigana ũyũ ũgĩkinyithia ithabu rĩa arĩa othe monekanĩte na mũrimũ ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ, andũ 1,746 na 449. Gatagatĩ ka arĩa makoretwo makiamũkĩra ũrigiti wa mũrimũ wa COVID-19, 262 ao nĩ mahonete, 235 arĩ kuma mĩciĩ-inĩ, nao acio angĩ 27 arĩ kuma mathibitarĩ-inĩ. Arĩa othe mahonete rĩu magĩkinya andũ 113 na 874. Arwaru arĩa marĩ thibitarĩ-inĩ nĩ 1036, 108 nao marĩ ward-inĩ cia ICU, nao arĩa marahonera mĩciĩ nĩ 4,729. No na mũigana wa arwaru ũkĩonekaga ta ũikũrũkĩte, thirikari ĩrathiĩ na mbere kũririkania andũ kwaga kũmaĩrĩria mawatho marĩa magathĩke ma kwĩgitĩra kumana na mũrimũ ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.